Karibu tena goko wa Kikuyu Daily News. Tayari kwa mgeni tuweka wa kusubscribe ni goto nyitanire na thegi wa ithaka waje ni niatigite mashabiki make megegeire mo magisaja mkani undu uria ugite ni aguraritio kiromo giake thutha wake Kûhûrwo Mbaara akiuga aranyitirwe na muhiki wene no ndaramenyaga ni wene uguo arakionio haro na kugurario kiromo giake ta uria gukuonia thiini wa gathene magaka gake kari arekereirie haria mashabiki make meumiritio kumwira asa ni marega mundu ta ke ati no akorwo akihuro ni undu wa muhiki makiuga ari uhoro wa ma kiromo giake ni kuguthwo araguthirwo kisi aramumunyo nginya kiragurara tigukiagira no na mani ne dirahuriro diraguthwo kiromo ndolere urenya rucio tugakorwo kuria Eastland oje Friday to the Korea Mombasa Road, the Kerav Kireto, Black Hood. To Honorio Dako, where he go, the Raoli Rodago. The car Motumia and the Anitir Wanake, the Ravanaga. So Kerry Saturday to the Korea, nice moya, nice city, moya. Oho Waithaka waje ni niarikitie kuigwatirwo hotani munene thutha wake gwikora hatikaine wiki igiri hetuku hari ekorire agicokithio ni US Embassy thutha wake kuimwo visa ya guthii bururi wa USA kuria atanyite gutwara ndumo kana performance yake ya mugithi kuri mafans make mamwe na ucio na ni igutha ari atigire Waithaka waje ni atigwo ahotekete ngoro muno hari arekereirie ciugo na kuga kiono hukianyu nikio munyaka wakwa akionania gwikiria mundu wothe kana ndu uirwo ari mamuthirire na gukinyiriria ati Waithaka ni ambassador wa cannabis kana karaiko master otorio kiuyu uguo niguo akoragwo akiita nenda-ini ciake gukihithurio kana undu uria Waithaka akiumiririe kuga uhoro ucio wa karaiko niguo wagiririe akorwo akiheo US visa kana riu nikugite uhoro mwega ndeto njega muno ndeto cia uhotani munene Waithaka akigwatira verification ya mutambo wake wa Facebook aria tuonete riu his official Facebook account na badge ya verification ya Brutique riri ari ikinyari ya mwanya Waithaka egwatire kiumini kimwe thutha wake gutungwo ni morito Waithaka akiuga mundu mugeni uria uthomaga kaundu kuma kuri thu ciake gukira kirimu kia mundu kiria githomithagia kuma kuri arata ake Waithaka akiuga the wise man learns more from his enemies than the fool does from his friends so kimwira congratulations no gutweka mo verified wa Facebook Kikuyu Daily News subscribe.